Urimi wa kimerera wa cai wa itinga ria nduti gicigo-ini kia ubunge gia Kandara ni ucungiriirie kuonekana gwa thoko ya imwe kwa imwe bururi-ini wa Ngeretha kuri riu gicunji kia 30% kia macani ma githii giki mariendagio bururi-ini ucio. Matire makorwo makiuhirwo ndawa ona iriku twikagira o thumu wa ng'ombe na kiria no riu thiini wa ja kana mabururi mana kuu nja matimenyaga macani maitu mwathondekagwo na njira iriku gwici riu ni mathie monete macani maitu ni pure matitukanitio na maundu maingi na koguo ni tura expect thoko ya macani ihinguke nigetha murimi one mbeca nyingi tutige gutura tuguragirwo uria tuguragirwo. Thoko ya macani ma itinga riri ikirigirirwo guthi na mbere kwa ndanduka amu bururi wa Faranja ni wiraniire kwambiriria kugura macani kuo. Tari mwaka uyu 30% of our tea ni utwikite wa guthie bururi-ini wa UK na ugathie ugapako brand iria njega muno thiini wa UK itago Marks and Spencer Luxury Gold. Nitucokete tugakona mubango ungi wa kupack chai in tea bags variation na turageria ku develop thoko thiini wa bururi wa America na no turageria through also assistance ya Equity Bank gukorwo tugitwara chai bururi wa DRC Congo. Ni undu ukenereirwo ni arimi makigathiriria urugamiriri wa cai itinga-ini riri ni undu wa gwikirira kio hari umathi wa thoko ya imwe kwa imwe riu makiuga ni mekugunika na urimi wao. Temiri ta kuria macani no tuthondekire macani tutue macani wega tugie na grade njega nigetha na ithuĩ tuone mbeca. Na riu ni tuona ni mwaturehera ni twareherwo athungu guku aria maragura macani megutugurira macani maitu uguo tutirikoragwo na macani pending na uguo ni turaigua tukenete muno. Ngiribotera Inooro TV kuma Nduti Kandara muhuro wa kaunti ya Murang'a njitagwo Joseph Wachira.